Utuko wa muthenya wa gatano gikaro-ini kihaririirio rurenda-ini rwa X niho amwe a andu aria mearumiriri ingi marambiriirie kugwa itanya-ini ria mururungano wa Aramithi uria uraharagirio na itanya ria kwambika thabari nginya thingira-ini wa iregi kuruturura President William Ruto. Aregania mururungano uyu maroiga President arakoretwo ateaniria mubango wa gwikira kirore watho mweru wa kigina uria watumite andu mathie barabara-ini noguo hatirari na bata wa guthingithia uhotani uyu na mirurungano ingi. I concede and therefore I will not sign the 2024 finance bill and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Thengia kugayukana kwa andu ethi maabitha a borithi matiringite undu o wothe itheru mehariria-ini mao ma kugitira ofici cia bata cia thirikari thutha wa githomo kiria matungirio muthenya wa keri bunge igoti tugiru na ofici cia gavana wa Nairobi cia tharikirwo. Thingira wa iregi niguo hetwo ugitiri uria munene makiria barabara ithathatu iria ciumagiriria mundu ihingo-ini cia nyumba na wabici ino ya president cikiambikirwo migiko 15 iria gutari mundu ngari kana nduthi itikiritio kuhituka. Kuma iguru ndege igiri cikoretwo cikiriunga hakuhi na thingira wa iregi undu umwe na drone ya ruhonge rwa mbiraru. Gatagati ka ugitiri uyu wothe maabitha ugitiri matuhithuriire ati President William Ruto ndakoretwo nyumba-ini ino kuma muthenya wa gatatu aruta ndumiriri ya guteaniria watho mweru wa kigina. Ugitiri ta uyu noguo ugacerithitio nginya bunge-ini ya bururi igoti-ini itugiru na ofici-ini cia gavana wa Nairobi iria ciatharikirwo muthenya wa keri ni arurungani. Ugitiri wa gikiro giki noguo utambitio nginya ofici-ini cia thirikari makiria iria cikoragwo barabara-ini ya Harambee. Muthenya ukiambiriria kwarirwo mubango wa kuhuthira maabitha a mbiraru kugacirithia ugitiri ofici-ini ici indi riciria riri ricokete kuhundurwo maabitha aya riu o makihura miriungo ya kuhitukira barabara-ini iria cikoragwo cikuite icoka cia thirikari. Wingi wa maabitha a borithi niguo uguoyohetie arurungani amwe ethi aria maugite ati ona gukorwo na maabitha aingi na njira ino barabara-ini ni kionereria ati ti andu a kuhuthiririo. We did what we had to do. It wasn't bad. I'm just happy that Ruto has finally decided to reject the finance bill. He denied to sign it. So maybe our country will finally start getting themselves back together, yeah. Were you intending to go to the streets today? No. I wasn't intending to go today because I heard that it's a bit dangerous right now because of the way protesters have been getting shot and everything. So today we're protesting from home. Yeah. Maabitha a borithi manyitirire ati uhotani wa kugitira ofici cia bata cia thirikari ukinyanire ni undu wa kurunga utambia wa riboti cia ugaceru iguru ria mibango ya arurungani. Munini wa president araubũrire ati muthenya wa keri borithi matoririo ni kwaga kwamukira riboti ici na njira iria yagiriire. Iguru ria uguo borithi ni marungite ukinyaniria wa mawatho na mitaratara ya kung'ethanira na arurungani kuma kuri anene ao mugaru na hau kabere riria kurerikanaga ati he borithi matarathikagira mawatho ma anene aria me kiharo gutekumenyekana nu uramatumaga kuria maingira maratharuragia mibango iria makora yarirwo. Maabitha a borithi riu matirihite cira wao na kuga ati kugacirithia ukinyaniria wa riboti cia ugaceru na kurunga utambia wa mawatho kuma kuri anene ao ni njira imwe cia gutigirira ati mihango ya kugacirithia ugitiri ya kinyanirio kihinyo na muno makiria kung'ethanira na indo ta mirurungano. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.